Kamĩtĩ ya maria maturigiciirie bũrũri-inĩ NECC nĩ mamenereirie rũhonge rwa NEMA kumana na kwaga kũrũmĩrĩra mĩtaratara ya ũtheru ũndũ ũmwe na gũthũkangio kwa maria maturigiciirie mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu. Kamĩtĩ no kũhĩtũkĩra mwandĩki wayo ndagĩtarĩ John Chumo gũtikoretwo na wuigiririki gwakinya nĩ ũramati wa giko na kwa ihinda iraya gĩkoretwo kĩhurunjũkĩte na no gĩcũngĩrĩrie mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. We are among those agencies that are paid by the government of Kenya through the taxes of the people, and therefore there are also other institutions. The county government should actually up their game and ensure that this place is actually down to the standards that are actually required. Otherwise, the people of Kiambu, and in particular the people of Thika, are actually getting a raw deal. They are not getting anything, they are not getting the benefit of their money. Kambuni iria ikoretwo ikienja mahiga kware-ini mwena wa Thika ciarĩkia wĩra iticokaga gũthika marima na ithenya-inĩ rĩu matigaga mĩhunguru mĩnene ĩrĩa ĩngĩcũngĩrĩria mĩtino. Chumo akĩheana ihinda rĩa mathaa 72 kware iria itakinyanĩirie ikĩro ikorwo ikĩhingwo. We are not about to break any law. We are not about to see people actually doing things that are not actually within the law. Kamĩtĩ no ona gũkĩrĩ ũguo nĩ yũrĩtie rũhonge rwa NEMA gũtigĩrĩra nĩ mathũrima kũrĩa guothe kũrĩ na mahoro kaunti-inĩ ĩno nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wagitĩrwo kumana na mogwati marĩa mangĩmatũnga. These better ways of dealing with the county government or the implementing agency. These people should be taken to court and actually answer to the environmental offenses that have actually been meted to the people of Thika. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.